Yo, that's a boy. Thutha wa Triza mamake Karango gũgĩkĩrwo billboard-inĩ, mawoni marakĩrĩ maingĩ mũno, amu nĩ ũhoro wa gĩkeno kĩnene tondũ gũkĩona billboard-inĩ ti kaũndũ kahũthũ, amu nĩ kuonania he growth ĩragĩũka mũtũrĩre-inĩ waku. Andũ mararekia mawoni maingĩ, niĩ ndaga gũthomera maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tũgũthoma ya mbere oĩkaine ta Season akauga atĩrĩrĩ, wow, she's pregnant, congratulations to her. Namu aragĩkũmithio na njĩra nene mũno ũyũ tondũ arakĩũririo amenya atĩa kana arorera kũ nĩguo akĩmenye pregnant. Lucy Kuria official akauga atĩrĩrĩ, nikisema ndoa mnasema shindwe, haya twende ndoa. Akĩrĩkĩrĩria harĩa ni heno ngegwĩtwo haha Wambui wa Kuria akauga atĩrĩrĩ, Karango akiulizwa anasema nini, agĩcoka agĩtheka harĩa. Wanjiru Mimi akauga atĩrĩrĩ, Mungu ni nani, so happy for you Triza. Washuka akauga atĩrĩrĩ, wow, ni time ya God ikifika na nobody can stop it. Miriana Maina akauga atĩrĩrĩ, wow, congratulations Triza wetu. Na wale wazee 29 wanasemaje wakiulizwa, ni andũ magĩcoketie ngatho mũno nĩ gũkũngũĩra hamwe nake ũhotani ũyũ mũnene. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ.